Marroine. Hapana, please. Kahutagia roho gukuma iguru gakakarata. Urona tare bodi irandikwo na coka. Ukona hatu ni ha. Atiriri. Cyaraba ukinyanira na nyongo. Maundu mau mothe ri. Let's relax. Nduri mbugirie no ti hinda ririku. Hinda riri. Kwa hinda riri reke tu relax. Na no wega tukanie riri. Kadai nacio kuma form 4. Up to university. Okay, reke tuge atiri. Ciana cia brothers citu iria ciathire Nairobi idomeire kuure. Na to sister to acio riu tukazini twitu ri. Ako get together ye gwitu ri. Please. Mutigoke kuona ngerima. Na muturaike haririo. Tithaka ile thaburia. Keep off this. Igongona riri ni mwago. Niria mwago. Gutire na kihitahitano kia ngumo no goci. Nayo ri. Ona wandu wa Nairobi no wega tukimacokerere. Akoro munyua guku. Agri. Gukundu gugacenjia gitagwo atia ta giki kiri keno. Gitagwo riri. Gitagwo Quiver. Na ni munyua Quiver lounge. No ria muguthithanagia mwekira toti mukaringithanio wate cheers. Tigai guciana ruhia. Mtatumwagia pombe. Riria gugikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maiburi. Inoro FM ni muciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Turoya mweke uyu gukwendithiria mahinda mega na magikeno we muthikiriria witu ni undu wa gutucagura gututhikiriria na gututua murata waku na gukinyukithania na ithuĩ mahinda-ini mothe. Turakuhoera thayu oro undu umwe na ndathimi cia thiguku ino. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Asiri tuna dakika 10 tigaire mbere ya 11 cia hwaini. Good evening na karibu sana. Tukorwo tugicwacwa turi hamwe no wageithio muno. Ni mundu witagwo riri. Ni mundu witagwo Recho Jenga. Nimesalimika. Auga ugeithio muno. Ario Iraki. Ehia kuo. Guku. Ehia kuo riu. Aniki atarakiruta fomu nake. Tomutana we generally. Ona tikava agituhe wira. Wa homecoming. Tumurugire muratina atone shukari na igwa tumurugire muratina ide tuhagire kanyamu. That is right. Tumwethere kaburi karaga gathenju one hu tent na sound na MC na DJ tukiri wa all in one. Ni all in one. Wageithio muno. Ni mundu ngitagwo riri Virginia Waweru. Akoragwo hare hetagwo survey. Arauga Merry Christmas to you. Merry Christmas. Ageithio ni mundu gwitwo Esther Karanja gwa Kai. Alio kula gwitagwo Gatundu. Wageithio ni mundu ungi witagwo Asama kusabahi. Mesabahika. Wageithio muno ni mundu ungi witagwo riri John Muthoga kutoka Kiamatheri. Na Duro wa Njogu. Na mundu ungi witagwo Michael Njogu wa Geferegwe. Amesema kusalimu sana. Nami nimezipokea. Hizo ngiri ciothe urageithio ni cia Merry Christmas. Merry Christmas to you all too. Umezipokea kweli kweli? Umezipokea kabisa. Jua sikukuu ndio hii hapa. Ishawadia. Mundu ungi witagwo riri Waweru wa Umoja Serious. Kule ali Muru. Anasema ni ajiriri atiriri ira. Ati ikaya ria kunereketia ukinyira matu make. Kugu nego gwetira sikukuu. Alright ni uguo. Utakuwa ukienda pale? Nikieiga. 25 tutikire nawe. Christmas 25. Araugire ikaya ria kunerekinyira matu make kiumbe. We ewe. Okay, na akimenye akiri nginya na ciana. To ithuere arahe thiguku. Okay, ithuĩ twembe mbaine. Preso tithie kunugirira ciana nyama na twacinde guku tugithija irigara ya muthuri
ino nyama nä kå gä a må gai nyita matano o hau bushiri thiå cigå rä re tå morä u marä age rä u rä mambura nä wa maya mambura nä makinyire na tondå makinyä te rä nä tå raheana thigå kå ya ciringi 10,000 20 50 100 500,000 pesa iko changamkia Krisi gå kå nä kå rä a tugä te ithuä na mambura maya ma Krismasi amu makinyä te ithuä na ithuä nä twä ciragia må no å horo waku nä kä o tå rakå ria ciå ria ciägiä inoro tondå we wä witå tå tirenda atä gå kå ria atä ciå ria nene anga cia history anga cia politics anga cia kä ciå ria iria å kå rio nä ciå ria ciumä te o gå kå ceceni hakuhä nawe å kå rio kä å ria kä giä ameme kana kä å ria kä giä tabarä ra acokia kä å ria kä u rä rä u nawe nä å gå korwo å kä ingä ra harä a kä hä tahä tano-inä å korwo nä waingä ra ndurå-inä ya gå korwo å gä tä rwo mbeca ici reke ngwandandå rä re å horo å yå wega harä ciå ria å kå rio hau thimå-inä yaku na å kå rio thuthawe gå korwo å kä ingä ra kå rä a na njä ra hå thå må no nä getha å korwo å kä amå kä ra ciå ria ici å kå ingä ra atä a na ciå ria oya thimå yaku hå ra *236*2# atä atä a woe thimå nyita thimå nä getha tå twarane hamwe ndirenda gå tigana thutha tondå mweke nä guo yå rä u wa gå korwo å kä hotanä ra mbeca hå ra *236*2# nä å kå rio ciå ria nawe å cicokie å gä korwo nä å kå geretie kana nä wageria rä mwe geria o rä ngä na å gerie o rä ngä o rä a å racokia ciå ria makä ria å guo no guo nawe å gå korwo na mweke må nene wa gå korwo å kä hotanä ra mbeca ici ndugagä tigwo na thutha hå ra *236*2# å korwo å kä hotanä ra mbeca tå gwä tä re o å rä a tå koretwo tå gä tä ra ahotani arä angä å guo nawe ä tä kä ra gå kä amå kä ra ciaku nä kä rithimathi ndå getä kä re gå ikara å guo mbeca ikäheanagwo haha *236*2# å korwo å kä hotanä ra mbeca ririkana ciåthi no igå kuä re meciria å guo å thake na å igä rä rä ki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah, na wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ Wanjikũ wa Thĩga. Wanjikũ wa Thĩga ndageithĩka mũno Wanjikũ wa Thĩga. Wanjikũ Thĩga. Wanjikũ Thĩga njĩra wegega akoragwo arĩ rĩrĩ National Youth Leader wa DCP Party. Aya nĩ ndĩmũĩ akoni nĩ kũrigwo ndarigwo atĩrĩrĩ kamũa-inĩ by extension he njamba ĩngĩ ĩrĩa marutaga nayo ĩtagwo Kawanjirũ. Kawanjirũ nĩ ndata yakwa ũrĩa waharario kĩmera kĩmwe kũrĩa kĩanda ũrĩa wĩrĩgĩte ũrĩa watitimũrĩtwo ta kwahĩa gũtitimũrwo ta mũragani na ndakĩrĩ ũndũ ĩkĩte tiga gũgĩtongoria yuthi na timaga gĩke ũũ arauga national DCP hana atĩa generally DCP ndeto ciayo ndirahota gũcini ũrĩa batie tondũ nakuo nĩ gũkira kiru nĩ gũkira kiru no ndĩna idea tondũ manji kĩama gitũ na DCP kĩama gitũ tũkĩmanji na DCP megũtũhe candidate na matikanarũgamie mũndũ kuo ndwĩ no kwaria tũkũrĩkanĩra atĩrĩ kũrĩa njoka ĩna candidate DCP nayo DCP ndĩrĩ twambe tũng'ethanĩre na president hatirĩ mission ĩngĩ na kũngĩhoteka rĩ niĩ nĩ ndĩrona tũkinyĩte ũndũ twĩtĩkĩrio tũrũgamie ya president tũrũgamie mũnjũka that would be okay. Tira problem ithuĩ tũngĩkĩrũgamia kwĩna rĩrĩ United Opposition tũkũingĩra hau ithuĩ tũgũthiĩ tũtirĩte tũrĩthiĩ mwena wa thirikari nĩgetha tũkahota kũrumana wega twĩ mwena one hũ ithuĩ twĩno mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũikia mahiga wega ti mahiga physical hihi nĩ mahiga ma injection ũguo kũ-inject twambe tũre hau kĩama-inĩ nũ tũngĩrũ gĩa president ya botige twambe tũtige ona deputy president rĩ tũraga twambe tũtige tũthi gĩa theneta wa gũkũ Nairobi tũngĩrũgamia hũ tondũ kĩa Mũrang'a kĩu nĩ obvious kĩu twĩna gacũhĩ
Gacohe between. Gacohe between. Iyo ni sawa. Na arenda gya senator. Uciwe sawa. Haya niĩ thiĩ Nyĩrĩ. Ukarugama senator. Aca. Ikurugama senator. Ukurugama ki? Kendugame kia mũmbunge. Wothaya. Aca. Wothaya ndarĩ kũndũ angĩndwara. Kuna mahali anaweza nipeleka. Turugamane nake ũguo. Guti kũndũ angĩndwara. Na kwanja arĩ wa mwena wa thirikari. Gũthiĩ kũu. Na kĩama kĩa Njuka. Kĩa Njuka. Jomo nĩ etherwo handũ. Gũkũ Kiambu. Kiambu. Nduberi nĩ wondi. Nduberi kana onane na Kogi. Kogi ararugama na ndui. Senator. Ya thirikari kĩa mũng'ethanĩro. Ũcio tũmũne Jomo. Matikuhotwo nĩ thang'ũ ĩno. Hau nĩ tondũ tũwĩ kidogo. Hau reke tũtigĩre karũngo. DCP hihi nĩ karũgamia thang'ũ. Ke tũgĩtigĩre karũngo. Kana ũyũ wa face wa Matangi. Ũyũ Jomo. Jomo. Oi. Ini Jomo atiriri ndaigua mwangweta ndigugithiete ririo guku one hu ati ritua gwethera giturwa kia gavana urenda kiri utatwire mundu uri urona ungihotana nake tiga wa muratha mundu igaigathe kiama nekire ku mbere daya ni Njuka weheretie wa muratha wa Matangi ni oke Dina kiama kia Njuka tung'ethanire na mundu uyu Governor Kiambu manifesto numukunjigira iyo ni njuto kwandikira very good tandike we no guingia yani ari ngai nimwadate Jomo tukerore hagire roli mwina roli ruhia na hathi gathungura no tugikira ruhia rutie rwa muratina rwari rwa guitiriria tongoria maguta na cio thungura icio rutwa maringa niki tutari abueri ugithie campaign ri mahaki uri heanaga muratina na thungura ko nyitu mukwenda sibling cia thingira tukwara kiheri kia andu tukumenya aria tukuhuthira kung'ethanira na thirikari pio because we are ready na we are all set na aria mame supportaga twambe tuthie tauku matũra-inĩ na irĩrĩmbĩ igĩrĩ tuigue matemo twamũkire matemo twamba kũigua matemo rĩu wa thaa 11 hwainĩ twacokereria tũgũthiĩ na mbere na gũcoacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, njĩtagwo Karũmbe Mũkũrinũ. Good evening. Inoro hwainĩ. Thinacara cia hwainĩ go kana thaa 11 cia hwainĩ go menyithie mamwe ma maria tũrĩ namo.
Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ hingũrĩte thibitarĩ wa Mũhonia kũrĩa wodi-inĩ ya Ngobiti. Nĩ thibitarĩ ũhingũrĩtwo thutha wa mĩaka 27 kuma rĩrĩa mũthingi waguo wombirwo, na aikari nĩ matũgĩrĩtie mwerekera ũcio makiuga nĩ mahũmũrĩtwo mĩnoga ya gũthiaga thabarĩ ndaya kũmatha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ Gĩthiua wa Irimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari aya maroikarĩte mĩaka 27 kuma rĩrĩa thibitarĩ ĩno ya Mũhonia yambĩrĩirie gwakwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe maratũraga ona matanya atĩ nĩ kũrĩka. Andũ a Mũhonia na tũngĩaga maũndũ maingĩ na Ngobiti wodi yothe twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ twagĩa na thibitarĩ. Kũndũ twatwĩte twĩrĩtwo thirikari cianoka cigatwĩrĩra no itirĩ ciahingia. Me at my age now I'm 65. Koguo nĩ ndĩrona nĩ pressure, rĩu koguo ndĩrĩthiaga Karĩmĩnũ kũgĩra ndawa cia pressure, ndiũkaga haha hakuhĩ. Thutha wayo kũhingũrwo nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata matiganĩte ma ũrigiti, ũndũ ũrĩa ũronania nyota ũrĩa maratũire naguo wa kũrigitĩrwo hakuhĩ. Tatimia rĩ ngona harĩ hega, rĩu ona ndĩrera mũtumia wa mũriũ wakwa atĩrĩ ona kana ũreka ngĩrĩ rĩu tũtigũthiĩ ngĩrĩ. Maugĩte kũraritũhaga makĩria rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari cia hinahi kana atimia makĩheo ciana nĩ amu thibitarĩ irarĩ kũraihu nao. Reni tulikuwa tunaenda hospitali upande wa Karĩmĩnũ au Garing'iro au saa ingine tunaenda upande wa Nyeri, hata tunaenda PGH hadi sana sana usiku, lakini wakati akina mama anataka wako na mimba anataka kuzaa, tulikuwa tunapeleka Nyeri PGH na makiria nginya tuna maternity na gavana no atwĩrĩra makiria auga nĩ tũgwetha budget ya gwaka maternity nĩgetha andũ arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ matigage gũthiaga Nyeri mokage haha tũgagĩkorwo na handũ ha kũgĩa na twana. Nĩ ngoranire na mũndũ specialist wa kũmenya atĩ pressure yako nĩ kũheo ndawa different ona nĩ ndeithĩkĩte ona andũ a itũra ndeithĩkĩte tondũ na hwaĩ tũreranaga atĩ tũtigacoka gũthiĩ Karigũ-inĩ no hanene tũgacoka gũthiĩ Karĩmĩnũ tũgacoka gũthiĩ Mũhonia. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu nĩ atarĩirie kĩoneki gĩake gĩa kũrehera mũingĩ motungata ma ũrigiti hakuhĩ. Kuma Jumatatu nginya Friday aikari a Ngobet, aikari a Mũhonia ũndũ wothe angĩtuĩka nĩ akũbatara ũteithio wa thibitarĩ nĩ arĩũkaga gũkũ, na gũkũ nĩ kwega nĩ tondũ na nĩ arĩhota harĩa harĩ bata aheo ribaro nĩ arĩhota kũheo ribaro agathiĩ level 4 ya kũrĩa Ramuria ona kana gũthiĩ na Nyuki ona kana gũthiĩ thibitarĩ ingĩ ya level 4 aumĩte gũkũ thibitarĩ ĩno. Thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtangĩkĩra mĩrimũ mĩnini gũteithĩrĩria atumia aritũ makĩheo ciana oro hamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Njĩtagwo Gĩthui wa Irimũ. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mũtumia ũmwe na ciana ciake 3 maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya thutha wa kũhonoka mũtino wa mwaki ũrĩa ũbanĩirie nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Njogui-inĩ kũrĩa Mũtĩra. Ũhoro makĩria ugĩte atatũ acio megũkomete rumu-inĩ ngũrani na nyina wao ũrĩa ũmagurumũrire thutha wa nyũmba ĩyo yao ya mbaũ kũnyita mwaki. Ithe wa ciana icio John Mũturi na ũrĩa ũkoragwo na wathe oima na kahinda karitũ kũgeria kũhonokia bamĩrĩ yake mbere ya mũingĩ wa itũũra ũkinyĩte kũmetĩka mbũ borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mũtino ũcio. Gitagwo Patrick Kinyua ni ndi brother ya uya atuĩkĩte wa kũhĩrwo nĩ nyũmba ya atwĩrire iguire kwaripũka na mwaki wa kiuma wakĩambĩrĩria kũsambaza nyũmba. Ciana ena ciana 3 na ciana me thibitarĩ to ciana nĩ ihutĩtio nĩ mwaki kũrĩa Kĩrũgũya General Hospital. Kau kakũrũ kena mĩaka 13 kau nĩko kahutĩtio mũno rũcia kwendaga gũgĩcĩva mũrũ wa nyina. Onjundu ambui wa Ivani Gacoki mũtigĩire na ũtukũ rĩ kĩndũ thaa 5:30 rĩ nĩronjũkire ndeto gwakwa nĩ kwaripũka mwaki nĩronyumire ndauma nĩ ivenya rĩ ndamba ndaboria suici ciothe cia thitima nĩketha nyũmba ciothe itigakĩbĩa ya kuga mbu tũgĩtũraga na maĩ na thima moto macoka moka matũteithĩrĩria manjirani namo manyitanĩra mwaki nginya wabora na ndĩracokeria manjirani ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutire nyuma kuo na ndakora kana kaka kagũkũrũ rĩ nĩko kabutie mũno ayangĩ nĩko butie magũrũ njara ũguo nako gaka nini kabutie magũrũ tũtĩna ũru mũno ta gaka gakũrũ. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugishua round 2. Aikari agatamayo uguthie mutamayo
nginya gĩtamayo Gatundu o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo amu mahinda-inĩ maya thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cigano makĩria andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni mucio wa jorwa citu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Shua. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo. Tago Joki aliye. Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Yumagarete juguna na karibu maigi. Kadathima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure